Akiaria hende ya gwikira kirore bajeti eno iria ihitukirio na murugamo mwene Mbunge ya kaunti ya Kiambu, gavana wa kaunti eno Kimani wa Matangi augite thirikari yake iratanya kungania muigana wa ciringi mbirioni 7.9 thiini wa bajeti eno. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rũthukĩirwo kĩgĩna kĩa igũrũ mũno na kĩrĩa nĩ gĩa ciringi mbirioni 7.7 na iria ikũhũthĩka harĩ gwaka mathibitarĩ makĩria, kũgũra indo cia ũrigitani, ũgũri wa ndawa o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa Kiambu Afya. That we are the first government to have our budget passed this year. So let that be one of the highlights of this, so that even the naysayers, especially the ones who have been watching and fanning conflict from the sidelines, and having believed then that the assembly and the executive were not going to find a way to work together. Ruhonge rwa githomo ruthukiirwo muigana wa ciringi mbirioni 2.3 na iritanyitwo kuhuthika hari gwaka thukuru igana rimwe ria 34 cia mathomo ma ECDE, uheani wa irio thukuru-ini icio o undu mwe na kugacirithia kothi cia moko. Na nitukuhe ciana icio ucuru everyday kiroko, nitukumahe itumbi, nitukumahe iria itarimwe wiki. Oho ruhonge rwa barabara rutitigitwo na thutha, kuona nĩ ruthukiirwo muigana wa ciringi mbirioni 2.4 niguo kugacirithia waki wa mabarabara, gwikira matawa ma ugitiri maria marihuthiraga hinya wa riũa. So when we are installing street lights, we consider how many members prioritize street lights. So we'll be saying, fine, consider how many are we fitting this time, and so we'll be saying balance from end to end. Where we have requests, where we have agreed, where you want yours as an assembly, then we have a balanced movement and we install everywhere. When it comes to roads, same thing. Mwena-ini ungi ruhonge rwa urimi ruthukiirwo ciringi mbirioni 1.2 niguo kuhura njeki uguri wa indo cia urimi guku nayo sekta ya mai igithukirwo milioni 1.1. Kwi urimi ni tukuhe arimi fertilizer, tukuthi na mbere kumahe tucui, na tukuthi na mbere kumahe mbegu ya kuhanda. Kwi urimi ni tukuhe arimi fertilizer, tukuthi na mbere kumahe tucui, na tukuthi na mbere kumahe mbegu ya kuhanda. Akiaria thutha ucio, wa Matangi ugite kuhitukio kwa bajeti ino ni kionereria kiega kia unyitaniri mwega gatagati gake na ambunge ya kaunti ino. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muthoni wa Wanjohi.